Phyllis Buthia rwimbo rwitagwo kwagiraga gwi thayo. Rekei tugerie guthingata thayo miario ria tukwaria kira tukwandika kuria mitandao-ini reke giothe gikorwo gi kiundu gia thayo tuhunjie thayo bururi tu ni rabatara thayo ni mwarike kwaria cigi horo wa uteti mwena vio ne vio riu ndenda tuingire horo wa migunda-ini itu na tugukorwo tugithomithio horo wa urimi wa indo iria cingiga matunda ma goro kana miti ya goro undu mwana kwiharia ni undu wa kimera ni kuraurire turaturagia mbura igoka rina ni ukite ni njiraga kurehera mwiritu munini warahandaga makuno riu ndina mwanake munini waku makure kurutagwo Laikipia tuko tukererio horo wa urimi na njira cia kumenyerera mai uri tugeta kumenyerera mai mara twinamo na arathomire ati hindi no kurari na riua etagwo Martin andu ingi ni mamwe andu mamwe Martin wa Apple reke tumunyitio gani kona tia Martin kwaga biu no urahanda Apple no ndirahanda Apple Martin Dirango twirigaine covid ni yokite na ithuĩ twarĩ o mĩgũnda-inĩ na no twarimaga niguo karibu sana asante sana ulio haria wajirio wa ituka kia wara ituke na kuu na irutia wabate biu ukinye handu hetagwo makutano ma IDP na niho arakirwo Huduma Center ni haretana kije tafaria hau ukiuma we umererie ukiuga ni kwambata hau ri ni handu hetagwo makutano ma IDP riu kau niko ga stage karia ungiuga ne ni njira ya guthie na rumoro ni njira ya na rumoro gereire riri Lamdiak uthio ginyogera kundu tawo Lamdiak matanya tawo Marek Ramuria mare ginya gumirire na rumoro dukaine ni ndona barabara iyo haya ucok na ruka ni hario kiumirira riu ukoragwo hario kiumirira hau makutano riu makutano kuma makutano ni ndaika 10 ginya mugunda-ini ni ti haraihu ni murahutirio ni riua njamba riua riria rirari kienire ni rehiu na rirari rehiu piu tondu ginya mburi ku mundu wina nyingi ni mburi 5 nike na irahonokire ni kuria kindu twitaga aloe vera na kindu twitaga kiruma twitaga kiruma mburi rari ya kiruma na ange maciitaga maemu kingi kihokoragwo ki cactus ihana ni taruhi riu makaruta meigua gigacinwo na karatathi riu gigatinarĩrio ng'ombe kana mburi gigacinwo na karatathi atia ni kire mito meigua guko rohana rwamba riu ukoya karatathi ukagwatia mwaki ugagacina tumeigua tu tukahia tuothe twogo tutingetheca ng'ombe kana mburi gigasiraicwo ukahe ng'ombe kana mburi gicamaga atia ni ta kana gya kuhunia no ni kire mai thiini na tuhonagia ng'ombe na geti affectagwo ni riua kiu geti affectagwo ni riua ni cactus haya riu wajira itura rianyu hetagwo atia itura ni wadiriko kune wadi ya Gobet ward kundu twitaga Gobet gwitu tuga ni Laikipia Gobet ward Southiment Gobet Southiment Gobet kario Meru ni kou ni mugunda ya Meru maheirwo ni Jackson na Gaini eu no amarwire magiuka riu kuheo ku migunda ku na ithu ni hotwagurirwo ni baba mugunda tugitwarwo uko mundu okaga na riake ugaingira ukauma Nairobi ugathi ukaruta wira tareke Julia tirire ni hari ruwe hau hanyu ruwe ruri hau rwetagwo rwa Gobet ni rume rwa Garingiro rumete o Abadea rugoka ruhitukite rugathira ginya Sorio ni rurahwite ruraiko gia tumae tunini muno riu nigetha hote kurima tondu no urakirimaga ri we urekaga atia kuri mai ma community mai macio ma community nimo mateithitie mimera itu gukorwo igisurvive riu nona mai acio ni urihaga every month ta community riu mai macio mundu acokanagiriria handu demu-ini kana ukagura itangi ukaiga riu miti ndihuthagira mai maingi ukamihe o ni rita rimwe tu hari wiki riu ni urihotaga kuhe na hose pipe kana watering can o muti no riu ni njakitaga tangi handu iguru ngatambia to drip ngeikirira to drip riu tumai save haria itangi-ini ndahingurira rita rimwe muthenya umwe miti yakwa yothe igakorwo ingirire na ne ndonire mutitagiriria muthenya muitagiriria utuku menda hwaini kuma thaa 10 riua ni rithire riu wahe tumai tunini tutinge evaporate riu manyuaga utuku wothe kiroko gakora muti wi healthy muti rio green riu hindire wirigite haha waturire atiriri handu hakuhandaga indo staraguteithia ri kaba kuhanda irio tutaga high yield na indo cirendio goro hindi ngio gitiro horo wa thorn wajirita okay dragon fruit wite horo wa apple na keke ngwa thomiri indo ithatu Japanese persimmon
Japanese ni oru ajiri kuhanda. Japanese riu ni handite tondu ni handite eka 3 niki matunda macio persimmon etagwo Japanese persimmon ni muti wa itunda kuri persimmon ingi yokite kura gikuyu-ini yaciaraga thi ta ndongu nduru muno na ihuire mbegu riu eyo ni andu hana pepino ihanaga papino ni ndamihandite piu ndeciragia originally ni persimmon iria ndeciragia ngimihanda igiciara ndaca mogu ngigwa ni nduru ngigeria gutwara thoko uti mundu uragura andu thoko mendaga kindu kiri cama na kindu kiri cama ni kiyendagia na ihenya muno riu persimmon iyo ndio ndagirire kuma Japan riu ngioka ndiramihanda mimera riu ni hindi kinyite ina fiti kindu 4 umwe wina fiti 5 ni hindi ikurite wega fiu persimmon ni uhandagwo ki mungurwa kana mbegu ni mungurwa uria grafted nigetha ukahota gutake a short time kwambiria guciara ni urakora wambiriria guciara ri uciaraga na mwaka umwe na nuthu no naguo wambiriria guciara kuma hau uti hindi utakona matunda tondu naturally ni season ni ukona season kindu 2 kana 3 hari mwaka persimmon ikaraga kaida kaigana taru wahanda kamungurwa gaikaraga kaida kaigana atia ni gaikaraga mwaka umwe na nuthu kuma ga kamungurwa ndagatheca thi no na koko ni kaba weterera rate kuinaina muthenya ikambia guciara ri ni ukariganirwo ni time iria othe wetereire tareke persimmon wajira Japanese persimmon koguo ni goko ni kuria ndoge mahanda kana we riu no ni handite no ni handite tondu ni ndoga ndiendaga kuhanda kindu kiria kirahanditwo ni andu aingi tondu thoko twathie ni tukung'ang'anira kindu kimwe ni kioro no ko ni mai ni mu kuona andu makirwira mai niki ni kindu kirendwo ni andu othe na ni kindu no nginya ukenidi we nawe persimmon no ri ugucoka wendie ku persimmon ri ugithie duka ici nene ri supermarket ici nene ni ugukora cikiendio ku per piece ne ndathire hare na nyukie Sidamol ngigura itunda rimwe ndagura itunda rimwe ri ndanonire hau Japanese persimmon ngioya matunda mana ni ndio no retuaga maembe cio ni matwendi niguo njoete matunda mana guthii gutarirwo hare ndonire ni ciringi 400 itunda rimwe na rigana nyanya itunda riu ni maitunda ria persimmon kwanja rihana nyanya ona ngira ha iguru none tari nyanya na theini ritire mbegu ni itunda ithaka muno ni ndaturirwo ni muno ni mbia icio muno no ni ndaugire haithuru ndigicokia tondu ni njoire ri no nginya thie na ni njigue tondu ndaigua ruo ri no nginya nani hande ngaigua uria murimi ucio wakena ndagura ni ndaigua ruo no murimi ni akenire na ni reke ngorwo ndi murimi tareke Julia tiriri itunda riri wajira grafted tarwe namo wena mbegu icio mbegu yumaga atia kamugura kamwe gekumatia tondu ikorwo kamwe karakiruta matunda mau ri gekumatia kamugurwa kamwe kauma 1,500 kamuti kamwe uguo na kwa handa katigo atirugamaga gatiumagio ni riua gatienda mai maingi ni riua na kenda no kundu kwa rugari na kundu kwa heho ni gagukura wega piu guti kundu gatangikura fata no gutungata miti wajiro handite eka 3 gucoka wendie kuna Japan tingi guku Kenya nie njui kindu giothe kindu urona na maitho gitiagaga thoko tondu na ngari ile ciumaga na kuja ya bururi ri ciure yagirwo andu makagura na ndu ukenderia au kaji muno rigago mundu aragurire arecirie kugure no imwe hana gathanduku aramigurire atia riu kindu giothe gia kuria ni kiri thoko na tondu nikionaga ona ngihingura mukawa na handu ona mahuti ndungiaga mundu wa kuria haya itunda ri watwira gohoro wa dragon ndeta gwatia dragon fruit ringi matia kihandire ningire ya thoko itunda ria dragon ritingiaga thoko niki ono uremire ti wake ni wonaga mundu uri wothe uraigira uremi-ini ri ni mundu ugeranitie na maica fiu akona reke thii mugunda-ini hau no ho ingionera umithio na nima mugunda-ini ni uri umithio tondu ungihanda dragon ri itunda rimwe ko kwendia mugunda ni ukwendia ciringi 500 ri na ni itunda rimwe ria kuria ri ungikona miti yaku unituge ni mbeu njithi na umana ni aronogio ni muturire wa utinda kihaco wira uthie ahande miti yake 50 ri ni fiu ni kuhota kumuhe ni kumuhota kumwandika handu hatindage akiuga gutire wira ni kuhota kumwandika muturire-ini wake tareke hekindo kimwe ndiroria wagithijina
ino ndanoria ya ndenda ngoda mundu roria kiuria kingi horo wa urimi kiuria turarĩria horo wa urimi na ni urimi wa miti ĩrĩa tungiuga miti miega miti ĩrĩa ĩtarahũthĩra maĩ maingĩ ĩtarahũthĩra time yaku tondu wahanda ngũ cia gũtire ningĩ hau kĩrĩmĩra kindu kiega na matunda ri riu ni ngiuma Nairobi ri ni ndarigitwo riu nguthi kwambiriria imagination ciakwa ikanjira kwambiriria mugunda ni very expensive ni thogora munene muno of which iyo yari imagination uthie mugunda ndakorire maundu ni different ti uria ndeciragia ati urimi ni wa andu matathomete ki wacoka haria ri ni urakora urimi niguo ureiga tondu hakiri ciothe wekira urimi-ini naguo urimi ni ugukwenda kumeria wanjiri kurima kumwe nocio wa Gofeti anake aku na iritu aku aria amarika manyu moete horo wa urimi na njira hana atia ni moete urimi na njira ya iguru muno tondu ni monete aiko uyu ni mbeu njithi na ni aroneka urimi-ini ndarauma ri no nginya hakorwo hari na undu mwega mararia ho riu ithuothe ni tunyitanaga na mbeu njithi iria twikou uguo ngamoni uria tukurima ngamoni uria mautungata matunda na ni urakora mundu to ucio ni aracoka kuthi kuhanda tumatunda twake 10 tumatunda 50 na ugakora mbeu njithi riu ni atiga kumira broti ni macoka migunda-ini riu na broti ni uthia rimwe karigwo kai guku itura riri gutari andu tondu othe ni maingirire macinani migunda riu ni marambiriria kurima matunda ukona ucio ni arama 10 ucio 20 haria mundu akuhota na ugakora fiu mundu ucio ri ni atigana na njohi ni ariganirwo tondu riu itunda ni riramwira itiriria mai ritungate ririmire hanini na ugakora itunda riri ti yakuhe stress wari handa no ririmererwo ni ria na no ririkura matunda nona riu koguo miti ndikuheaga stress titamboga na kiria na ici ingi cia thi of which wahanda matunda ri ni maneneha ku rungu no uhandage mboga no uhandage thukuma no uhande spinach no uhande hoho na no urime indo ingi cia gukuthi tigo mbembe na hindi mboga ira ina goro mboga ira ina goro irauma goigana ciringi igana mboga he kindu ndathoma anga kurima hindi no kwina riua kwi bia ndakwira hindi ya riua nirio the best time ya kuhanda indo nirio the best time ya kuhanda plants yani miti ya matunda niki urugari ucio ni utumaga miti ikure na ihenya muno gukira hindi ya mbura ni kaba ugure muti hindi ya riua uitiririe tumai na ni ukuraga mirita ni ra respond very fast tondu mirita hindi ya riua urugari wekira mai hwa-ini ri muti ukarara ukinyua mai muthenya ukahia ni riua kirugari kira kiingira tiri-ini ri mirita igatiriga ikambia gutamba na ihenya muno koguo riria mbura igoka kuerera itwarite kindu kira gya kurire tene koguo na kauria ndona ri hindi no kwa riua we urathomire atia urathomire atia hindi tondu kwa ina riua na ni njo ni muragiikire muno taru he murata kwa handaga itunguru kuria kundu gwitagwo like Nyahururu town gwitwo Timothy Murage ucio nginya ambire kuhinga ni uria kwomire ni kwaga mai we urekire atia urarutaka ku mai na urathomire atia hindi kwina riua hindi yo kurana riua ri ni githomo kinene muno ni njugaga challenges create champions riria challenge wona cioka ri no nginya uhote kuhurana nacio wega fiu hindi no ya riua ri mai macio ma community ri ni maratuteithagia muno then ni ndaigira urimi-ini ri ni ndaigirire na ngoro imwe tu itakurora thutha kana mwena kuingira kurima ni ndahuranire ngihurana ngai akindathima ngiona murata fegi ikigombera mbia ngithi ngenja borehole ndenja borehole ni ndakazana fiu na ngihota nginya kuriha mbia icio na hindi no ya riua ni randeithirie muno tondu ni ra boostaga haria ndathire down ni ahotire ku boost hindi ya riua ngihota gwika atia guitagiriria miti yakwa mai na ni urakora nginya nyoni hwai-ini ciukaga kuunita mwere na ti citiroka kuria itunda ciuka kuraririra kiroko tene thinacara ikathonga itunda ritire one nyoni riria kiria ni mariagwo ni nyoni no nacio ri kai cikuria matunda maigana nyoni iria itunda rimwe no cikombanirira itunda rimwe cikanina riu ukoraga mugunda wothe ni waga nyoni ni ciariaga patikani ni tuge ciriaga 5% 95% ni yaku nona tondu na 95% ni yaku ku indisho no cikaranagia cio cienyewe pio riu hari muthuri ndahandeire haria ipo Likorobolosat mwakora matunda make ipo ciciarite pio nginya imwe ikagwa no ndengiuneka ikagwa thi gukomerera na nyoni iria iri ku nginya mithuri ciarire ipo cikimirorera na maitho na warora mugunda ucio uihuire matunda na nionire cia kwendire ndathire hathara ndirie fiu koguo ti utinda hau ninge na mahiga kana wandike andu na mahiga makirira nyoni
nginya nyoni ndirehage hathara ni andu mentality ati nyoni ni hathara nyoni ikura itunda riu riria ringi rimwe tu na riria tari kwaura uguo ni hinya wona nyoni igiuka kuria muci. Haya, itunda riria persimmon riteithagia mwiri naki kana ndwikite uchunguzi ucio? Ni njikite utafiti kidogo. Itunda ria persimmon ri ungikona itunda riothe rina goro menya medicinal value yao iri iguru. Tariu Japanese persimmon ri ni teithagia kuhurana na diabetes, ni teithagia kuhurana na blood pressure, na ni teithagia for appetite, ugakorwo ina appetite, na ni faitaga ni undu wa obesity, kunyihanyihia weight. Koguo itunda riri ni nyonete rina faida nene muno tondu aiko thogoro wario supermarket ni ciringi 400 ri na ni kamwe ri. Koguo ona wi murimi ungirima miti 5 ri ungirima miti 5 ni kuigainie ku feed family yaku. Na ndona kana kamuti ungihanda nginya gwaku mucii ni kamuti ungihanda ta flower hauja ugatunze wega. Ni kari kiruru githaka muno no ndona takate ya mahuti mothe ta jacaranda ta mushakaranda riria kauta matunda ri matunda magethi kwirua mahuti ni maitikaga na kuri hindi mataitikaga. Mundu amenyaga itunda ri tondu ndionire rihana nyanya ri mundu amenyaga ni rieruha kana ria kuratia. Haya riteruhite rikoragwo green rigathie ricenjetie rigu gikinya handu rigakorwo riri orange na ni gatunda gathaka muno ungeheo kamwe urume uguo ukuria nginya makoni mari gacamaga ta riri ta custard apple no kena cama muthaka muno ta uki uria wa umite magwa-ini no gathondeke juice no gathondeke wine no gathondeke paste. Value addition yako ni nene muno. No haria Kenya tutari turaingira uhoro wa urimi wa matunda na nona riu andu ni macenjetie tondu riua riri ni riua uria rathie na season uria cirathie cia riua ri na seasons ngina cia mbura ni icenjetie ri wahanda matunda ri matunda ni mega muno ona season cia cenjia muti uria ndungiuma na ni ugweterera nginya mbura yure. He mundu ngirenda dragon fruit yona nacio dragon fruit ni hindi irutite mahua piu ni urakora muti umwe na mahua kuma 80 tikugura ti tunda migurwa iku ya dragon kaimagatia kamwe tondu ya njira nginya niramenya thoko ni athire kuria thoko ati ni ngwira ima ciringi 50. Dragon fruit ri kuri dragon fruit variety nyingi muno ni nyingi piu kuri ya purple kuri ya pink kuri ya red kuri ya yellow ni mihiriga mingi muno. Riu variety ria njega ri red ni njega muno. Variety ya red ikoragwo isawa iraima ati kamugura kaimagatia kamugura kamwe kenda ciringi 500 tondu ranjuri atiri mugura wa dragon ni how much niguo ukumwira kwi wanjira kwi wake na wake kuri wa red umagatia mugurwa ni 500. Haya kuri wa pink ni bia ciana ni 500 bado yothe ni 500 white ya white ni bia ciana ona ciucuma 500 no mugura wothe ni 5 mugura wothe ni 5 no kire twikaga ri ni twikaga grafting niki itunda riri wa grafting ri ni ria cenjia season ciayo uria iciaraga ri ni yacenjia no wa interfere na change ya muciarire riu ka boost muciarire igakorwo ina matunda matungu na mathaka tondu riu uko ni ya white ri niyo ikoragwo sana mathapura kuria thi niyo ikoragwo ithi riu tuka graft na red na pink na yellow tondu yellow is the sweetest dragon. Dragon ri sukari muno no ngiria dragon ri mwoguo ri ngwiciria ungiria igiri kiroko ni gutinda muthenya mugimo urahuta ni variety ya cactus kari hana ta kifenethi niona kifenethi ni family imwe no igakorwo riu dragon fruit ri ndiendaga mai maingi ko ni family to uria gifenethi andu amaragwa ni mekwenya ni ndathi hau makahe gifenethi ri uguo niguo gicamaga uguo niguo turaria sukari ucio one nona shukari wa fenesi thiine ri kanyamu kau ukiria no igua ni gathaka ungiria gatai na mathina ni ithaka muno keruha riu ona Japanese persimmon cicamago yani camari ni to umwe wedo ni manyita riu gakora dragon no hande ginya kundu kwaraga riwa piu tondu wa mihanda soronga asine yanyita no ginya rirutaga mahwa na no ginya ukarutaga matunda ko ndugabatara guitiriria mayo na kwa mbura tumae ifataraga nona wenda irute riria kwara riwa ni riwa fataraga tumae tuni tondu ni cactus ni hota kuya hindi ya mbura ikeigira mai. Timothy ni anyandikira message ya njira kure kwa gutire kuraura you can imagine thina ule makire naguo no menya handaga chives no chives cidaga mai maige biu na ndiramenya taru ni cirendio kure ni retererwo kure roya na gutire
ungimwira atia no njire borehole oeruni aje borehole kana no eruni ndonire bengi ni very friendly ni tene ndiretigaga bengi muno tondu igwa wakomba bengi iguka igutahe kila kitu no riu ndirathomire ndona bengi ni ciroka igakuhe mutaratara uri ukuhota kuriha na ni andu friendly muno tondu magukwira ona waga mbia ri we are humans ni tukuhota gutwarithia kahora ndona aya andu no twaki nao na so far so good ni ndirona ni turatwarana wega muno nao tondu ona riu uko ni tabwa holteo ndingihotire kwenja tondu ndiri na mbia no riu mangombera ri ni nguhota ku utilize na ga make sure ni mangombera na mbeca ici no nginya ndicicokie ni na mugunda ndiumiraga thaa 2 cio tuku nguria tiriri wa Mbogo tondu ringire marakora makuyu wa Mbogo wa Ipo by the way kaine andu othe maranjira ngehiria wa Mbogo wa Ipo wa Mbogo tareke nguria tiriri urimi ni ucokagia urimi ni ucokagia 100% no urimi tiga ni undu andu matoi urimi ono ongiumona ku uguo ni urarigwo ukwambiriria ku no wambiririe there is a starting point ungihota kwambiriria no thie na mbere taru ndagiciria atiriri mundu aikorwo kwa kuria ikaraga ni hana ka compound kanini ri handu ha kuhanda mahua mahandagwo na nyaki ya kwiganithia ri na ndiga ni kwiganithia na oru ri no uthece ka ipo haria kigothe ka pasmon haria na ka dragon ikuhege kiruru ikuhege gya kuria no ukathomithia ciana guitiriria mai tariu ni ri agriculture ndathomire kuma ndi high school primary ndi started tu twaheagwo ka mugunda hauja kuria cukuru cia koragwo cihana uu irathi cia koragwo cigananitio haha mbere hari na kamugunda kirathi kiaheagwo kamugunda hau mbere muhande kiria mukwenda na hindi ciothe twamikaga sure ni clean gati na ria ni twahanda nginya tumarigo na kuthi tukahanda tumatunda tukerwo mwatungata kamugunda akari ni nyumuriria na turi thukuru ri irio nicio the best commodity tuciarire ni twatungataga muno na tukahota irikiuga ni kwiruo oguo katari cagwo andagicire ginya ciana niko jianga thomithio ginya kuhanda indo ta igwa mabati marigo bebe makaria matunda thukuru ihande matunda thukuru ni ihande matunda tondu riri ciana ici ri muracithomithia uhoro wa thiori mundu uyu uma thukuru iyo ri nituge ndanahituka kigeranio no ti kwaga gwa kirathi no ugu uria ninaguo handu hangiri acindite mundu wahitukire kigeranio tondu agacoka andike aria magiaga riu uyu wagiaga na kuria D riu agacoka kwandika ai tondu ni makigeire PhD no ria nehotire guthondeka migunda wake na akihota ku upgrade akigia na carbon ta njirate niki kiratuma anake na iritu kana andu ethi mare mone urimi ta tari karia kana tagikorwo ta mundu tangiona mbeca kana one umithio kumana na urimi kireheka gitari ti ugota menagu ni kwaga knowledge ni riu ndia na angi maraumite Nairobi we maisha make mothe atuire Nairobi na ni arenda kuthi kurima riu ndamwirire ukai ni ngukwe handu ha ukoma uri yakira turaria no rutage wiro aturaruta akoma ko to hamaine tu riu ndamwirire handu agikoma riu tukaruta wira nake oko ni kukama mburi tukakama oko ni kuhatira mburi thumu tukahata oko ni mugunda oko ni pruning oko ni kulimira matunda oko ni kuhura dawa mundu ucio akiuma hauri arathire direct mugunda na ni interest na mburi ciria ni uri kwa guthomithia uhoro wacio ta njira atiriri riu kwihari riu ni gwa kiura kwa mundu ukwihariria ati how do you go about it no wajia no mbura ajia kura riu ri mbura ni aura mbura iri kura ri handa miti tiga kwambiriria kuhanda thukuma handa miti tondu ruciu mbura yakia ni ukona muti uyu ni wagwatire na ndungiuma ona riua riri kuriuke hindi no ya mbura ri ni rio riega ria kuhanda miti tondu ya matunda turari hora miti ya matunda tondu riu compound ri compound tiga kutindo kihanda mahua kindu tangiuma nyumba utuku igwo ndina queue ya itunda ndirigwa kura itunda ihua no igwire smell enough no riu compound ni kuhanda different fruit terwa njire no parsimony ri ikoehana ta mucakarada ni tumahoto thaka tucanukaga muno hindi ira ruta mahua twa pink ni tuthaka muno na ya ciara itunda ria tuika orange igaita mahua igaita mahuti mo koguo ri ni ginya hakiri-ini ni ura enjoy muti ucio wina trend iri ho ni ti monotonous na muti wa matunda na utinde tangihanda guti hindu tangihanda muti wa matunda na ko tuhandite muti wa matunda ndungikaigwa ng'aragu Kenya wata guko Nairobi go ndona gandu akwa ndamite no tuhandite ri tungihandite ya matunda
riu ta riu ri riu kuri mabururi uiguaga ungitembea street ni urakora macungwa ni urakora ki street ni ginya ipo guku na matauni ni maitu ri Nairobi ri no ukorire miti ya mihano uguo ti miti ya ingiteithia mundu tondu ginya street children ri aria me kiria ri me street ni ri mangihota kubindwa atia riu matunda macio ko ni mahanditwo ginya tauni ri ginya koko ni ta mahoteri ni urathi hoteri kindu kiragukenia ni tu matunda compound ni nona no kaigua no joke hau ringi na ringi ta jokerea riri mundu gitwa Mbogo ni gundu wa mundu wa rugucia mundu gitwa Kagondu Junior ni ta hindi oka ta mwende atiriri miti ya matunda maria mena gorotha icio ungihanda ni miriku ni tuge urenda kuhanda wina mugunda urenda kuhanda kana ona muti umwe handu uri kuhea kanyamu nuona matunda maria ungihota kuhanda nuona ipo ni kukuhe mbeca wega piu tondu ni si paia ri ni gucia season ithatu so guo ni kuga throughout the year wina matunda no uhande kindu twitaga Japanese persimmons iyo ni itunda ringi kuhe mbeca wega na ni muti umwe noraigua ni uraciara more than 800 fruits muti umwe wa kama unaona karendio no kendi igana ona kendi igana ni itunda ringi kuhe wega piu haya koguo persimmon na ipo neno ge dragon na dragon dragon ni mutu wa dragon ni ukora ni uraciara from 100 to 200 fruits giki kimwe he mundu ajira uria karaima ciringi 50 ni uria karaima tha ici riu ri kuri twendagio ciringi 50 tumingurwa nako kaigana ou ni kaiji thatu riu ni ndirakwenderia kimungurwa kia viti igiri na nuthu niki nigetha wathi kuhanda ri mundu ucio ndugukumboa na ndukuma na ndungiuma na uroka wina merita ti curtain tondu kuri mandai ginya curtain handa mumera wina merita wao handa ri na ni wa fiti igiri ri ugutiki mieri 8 tu mwaka omwe wambiririe kuruta flowers na ho ni tugutwara na wega ningi ugikura ri ruta sakasi ri iramerera ku waruta sakasi utigie imwe ri healthy irakura hau ni uguhota gwika atia muti ucio ni ukuhota kuhanyuka ugakwiriria hara iguru ri urenge mutwe warenga kiongo yetagwo tipping waurenga kiongo ri ni kuruta branches no hote kuhota gucuha na ihenya tareke joria he mundu raria tiriri tondu muti no ende kuhanda hake hari akite hari gate no ende kuhanda ta miti ta iri ni raihaga muno ndu ningi gukorwo ni guthukia ruthingo miti no ndiraihaga uguo yani iri compound ni ri ona ndingikira kiura ati mundu ga ni shade nene hau the no hone kanyeki ni karamera wega ona ore ungikorwo uhandite kanyeki ri handa ku gatagati-ini ri handa miti yo ya matunda tondu handu hauthi go supermarket kana thoko kuora matunda utoi kuria maumire ri of which no umarire hari ori kinya next o haha nyumba-ini ri no mahande no handa ipo cia kuria gogo kumucie tariu ni compound yakwa ndere ihwa ona rimwe ndingitikira tondu riu mwana ni nduge ndina mwana athi hau njari ihwa angiruta ki ari itunda ona ciana wakora irathakira kuja ginya cia neighbors iroka kuria matunda nja tondu riu ni iragithaka igoka akaria itunda hau akaria haria ciana icio kona ni ira enjoy na health yao ri igakorwo njega muno ingenda ukagwa kumugunda ri ingioka ri no uke anytime ni ndutaga wira 24/7 tondu ndiramenya mwanake we America ri mundu mwithiri marutaga 24/7 ni haha Kenya ri uruta mathaa manini niki ihuti andu tukahituka na uguo andige koguo no nginya ndimukabe biu na nona wari matunda matire mirimu matire mirimu ati yo ya gutinda akiuga ati angaki kundu gure kweu ri no hure fungicide no hure vegetative foliar warwa na icio igiriri matunda maku magukura matari na stress na thoko warima matunda ri ni gukuonia kuri ukwendia tondu onani ri kuri mahuragira wa mbere hayo mundu uka akihanda matunda na hari uguka akienda kugura itunda riri ura uhandite wendare no horo na kuhanda acha koguo ni kuri ginya broker okay haya riu ni ndenda muiroreria thagathage tondu ndona namba cia thimu cititio muno yaku ni gutwe namba yaku ya thimu no mbere wa hete namba reke mundu aharagiririe haria kwandika namba ya thimu kama gwakorwa kuria kiure kemwe kana igire kama gukwiriria nigetha urie wa Mbogo kiuria wa Mbogo ni agenia yes wa Mbogo yes wito kwiheho no gukure matunda kuria Nyandarua kuu Nyandarua ndimahandite muno no makura wega biu mariko maipo no hande ginya persimmons na no dawa ya heho kuhura ni uguo good thoko iha riu thoko ri thoko ni go connect thoko tari wa handa itunda ti utindo githi gutha thoko jeranie matunda makwa ri ni hindi marutite kiro ni hindi mari green makirie kwirua na ni ngakorwo nderoria hari handu matunda meruite
koguo ri umenyage mweri uyu ungi uroka kana after mieri iri ri itunda ni gukorwo nario ri niguo matunda ni mari timing tondu muthuri udaraga horo wa kurima njira riu ni tuhanda waru nigetha tugaciendia rina riu ni tuhande minji nondu wa Dithemba itunda ni riri timing itunda ri kirekaga handa matunda variety kindu ithatu kana igiri maya maugira season ri wagetha ri ukoraga ukigetha maya mara namo ni hindi marutete kiro ukirikia kugetha maya mara ni matwikire green mara namo magethie kuga ni kwirua ri mara namo magakorwo makiambiriria kuruta kiro ringi riu gakona na trend iyo na uti hindi ukaga itunda mugunda wako niguo ndiakora ngona wi mundu mwithi na ni uretikira kurima no nginya rika riaku aingi me mungetho meka nuthu tha ici kana gakuo tandu kanjuria ni gatu ungimera ati ni maigire urimi-ini wa matunda tondu riu urimi-ini wa matunda ri niguo utigitwo the only kindu ungiambiriria from nowhere na wikore ni wambiriria kwambata tondu riu ri ni tuge ni muti wa apple arahanda arabatara ciringi 1,000 hari muti agikora na ciringi 2,000 ciake 20 ena miti 20 ni atungate miti iyo ni yake ni kumweke kindu na gwikia muti kwa kuhanda ni ku atari riu gwa kuhanda ri gwa kuhanda ndangiaga kuri andu kuri ungithie ukombore mugunda kana wira mundu atireke tondu mugunda uri waku nduri na umithio ri ni turime kindu kiria tukurima guku ri uhe percentage fulani na we uri 40% ni ndie 60% mugunda waku ukorwo ni ndira manage na matunda maya ngigakinya handu ukone ta miaka iyo tena na ri ni ngagutigira no faida ire ngakorwo nyonete ri ni ngakorwo na ni ndathie kwika ate kwiruma meciria mega muno maci thank you tuhe namba yaku ya thimu mundu gitwa wa Mbogo tondu ni erorio muno riu ri no unginyire na namba yakwa ya thimu ya 0727 964 458 cokera ringi 0727 964 458 na no unginyire na 0720 78 98 02 cokera yo ringi 0720 78 98 02 haya he mundu ajuria atiriri kwani kuria munanda subukia tagwa Mary Norman ajuria ka apo no skule subukia ni igukura ni muthia gutestera mundu tiri kana hari undu muteithagiriria tariu ri tiri no go advice kuria mundu uri ungugutestera tondu kefis ri ndina namba yao no gukwira atiri oya namba eno oi kurira kefis ni magugutwara uhoro wake wa testing ya tiri thengi muno wa Mbogo wa muco irima riri wenjire ri ni rihuaga iritihuaga iritihuaga tondu mai mari njira yamo riu ungithimirwo ni geologist uria otari na uiru ni agukuonia haswa haria mai rui ruragere ona we no hote kumetha kama no uria kiuria kiega ngongerere tui ni umenya macumbe no geologist no amenya mai maria mekoja homa kaima macumbe ni gukuringana na ni area riku riu mwena wa Nyandarua Laikipia Nyeri Kieni kiria east uti handu mari macumbe okay kama uria warehire ni ndobori kana ni moko wajire ni ndobori tondu riu ni wakiho mbeca ni fegi oguo ni wite ndobori uketobore na wale nigetha moke mone na kweli mbeca citu nduracio ni haria irathie oguo no ngigacothie ringi ri ni makauga mundu uyu ri tuonire mbeca ciake haria kwigoro that's the question I was nitabie turari oro ari njire ya mbeca kana kwenjerwo ndobori kwenjerwo na ndobori ri ni kuma ni tuge ni 6,300 na 500 pa mita na kuruta mai macio ri ni njira nyingi muno riu no ukore kambuni iria cirutaga mai nona riu mere ni ndenda ni ndina mbeca ici na ndi na mbeca ingi ndira tubesha ndina tubesha tunini ndenda mai maume ona ni kaba urute na nuthu inji wikirwo kabombo kana muferethi wa nuthu inji muferethi wa nuthu inji itagiriria mai ndo mako ni marihuraga itangi o itagiriria mugunda nginya rio kata kugura muferethi munene riu wa seto mugunda waku ambiria gu produce kindu ri bas riu invest now kama ujabe ni nashira muno uyu ebere eguthi haraihu wa Mbogo tacokera namba icio cia kuringa riu ri no unginyire na namba yakwa ya 0727 964 458 na andu aria ya tero no munginyira na 07 54 126 950 no ageithie ni muthuri kama muthuri unataitwita mathenga wa kabiro no amuona mathenga wa kabiro wa Solai Paints na ni ahandite dragon fruit onake riu ri agika ri nigethe kure na ihenya ni rute mahutunda na ihenya ri ndukareke sakasi ikiambata haria ndukareke irute sakasi nyingi thiu giciheragia na pruning scissors utikuona branch imwe rambata iguru ni mwaka umwe ri itunda riu ni ricuhite na rikambia kuruta mahua ungiona branch ya icuhite wega na urenda kuria matunda
ni ugeire na ndurehota gweterera ri renga haria kamuthia-ini icokagia mai na thiini ikambia kuruta mahũa immediately eto ko rege ni ukurete njoroge wiko uri magira ko ni magira mwena wa Laikipia Gombet we Nyeri Nyahururu road ri ukiuma na Nyahururu ukuhituka Ndaragwa wiyumirerie the next uhituke kibao gia Tafaria hau rugongo ni ona no ukore nyumba hana ndege hau na Huduma Center hau noho ungikora landmark njega Huduma Center wamiona njira Nyeri Nyahururu road it is the only Huduma Center yakitwo njira yo tana kinyaji kaze utana kinyaji kaze thank you muno thini wa studio simana Martin akoragwo kandaithio andu mamweta Martin wa Apple tukorageria horo wa urimi wa miti ya matunda na taru kurehariria horo wa kurima kana horo wa mbura ni yanjitie kuringa thiri ndwe muguru omwe utheca hau hakunja wata kuona ipo cia kuriagwo ni ciana ciaku ndugere kindu hande hau ndukanege mbura ni yorira so njoroge wa githinjiri acokerera mohoro maitu maitha ria thaithatu kama ugo horo ni ndathie riri ndathi bypass thank you asante aya Martin Tumani thank you mama atiri kinyagia